acha ndatigire kurakara ni ukurakara ha no nginya ngirakara ni ndikirakara ni atire Kamau ni tukoretwo tukiaria uhoro wa kindu gitagwo ghost workers na ghost workers ni kuga atiriri kwi andu marihagwo mushara no gutirira marutaga ni andu gutari but at the same time kwi andu makoragwo me mushara ni wa thirikari no mainukagia kamushara kaigoto angi makienjoy mishara minene na kumbe Kamau mishara no ri ni kiri ethogagwo ni payroll ethogagwo ni ki maundu maya matari kwendia uhuru mari kuo makoretwo kuo ti manjia ni undu koretwo kwa ghost hindi ya Kibaki ghost workers ri ni kaundu gakoretwo kuna ni karete na githungu ni systemic riu thikiriria karege gutura makiria ni kariku kwina andu 5,000 andika handu 5,000 andu 5,000 na magwanja na magana mugwanja ndandika ndimwe who were recorded as posted even before they were hired ne karwajita gitagwati katrere ati ni munana ni transfer yo kuna no na giria ndari andiko yani ndari andiko no ni ahayo transfer ndari andiko no ni gwatu kae kuna perhaps kire kira kingi kurakaria makiria fiu kwi andu mandikitwo wira no na ti aciare ate kwi andu mandikitwo wira ayo muthirimo wa ithe na ti aciare na ni mwandike wira tareke ngone nigetha bururi ni urabatara kiri urabatara reset no ria thimu ikagwo reset igacoka back to kiria njoroge ati kwi andu mandikitwo na ti aciare na ti aciare reke ndore page kau reke ndore ga part kau ati mundu aciarirwo 2040 something na ndari na ni mwandike wira na yarihagwo no yani kwa gatho ni uroigwa kwa gatho ni yani wichi moru mukiruku ate mundu andikitwo wira no aciarirwo 2050 maciarirwo 2046 2048 na 2049 taigua reke nguthomera riu nigetha hanyite wega while 3 employees hired in 2023 were born in 2046 2048 and 2049 mwiroreri hena andu atatu mandikitwo wira mandikirwo wira gwa thirikari mwaka wa 2023 no maciarirwo mwaka wa 2046 2047 na 2049 haya kaundu kagege kurakaria makiria acha ni ndi kurakara rege kurati katrere namba ici tho ihitithanitio nigetha more than 4.336 billion siriagwo ni andu tondu waigwa ghost worker ndugeciria ati ghost worker ri ati ni andu meho ni bece cirihagwo mundu we muoyo kugeretie guthondekwo kugeretie gucenjio payroll etie utuika IPPD etuike udungi integrated na igagiri guthondekerwo payroll but wapi ne kwaremire bururi urirwo uyu turi kina page 21 page 21 kuria riri kia wara ni ndigukumenya kia wara kuria nyire ni kuitongoro ciumaga ni bururi mwega muno makiria ma andu 3 page 21 niho ndagutuma ndathie Nyeri Onion Trading Hub to get enhanced water supply. Makiria mahuri biashara kana aikari 3,000 kuria kia wara Nyeri nimekugunĩka na mũbango